Nĩ hĩndĩ ya mambura ma kũhoera arutwo arĩa magũkorwo magĩka kĩgeranio gĩa bũrũri kĩa Grade 6 na KCPE cukuru-inĩ ya mũthingi ya Mariĩra gĩcigo-inĩ gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a, aciari hamwe na mũmbunge wa gĩcigo kĩu makĩhinyĩrĩrio gũcokio gwa kĩgĩna gĩa CDF. Na mtoto ama ni mtoto wa kuongoza. Mũmbunge wa Kĩgumo Joseph Kamau wa Mũnyoro oigĩte atĩ mĩhang'o yothe ya mbunge nĩ kũrũgama nginyagia kĩgĩna kĩu gĩcokio, kuona atĩ gĩkoretwo kĩrĩ ũguni mũnene kũrĩ macukuru na arutwo. Akiuga mweri wa mwambĩrĩrio wa mwaka tũkĩte, ciana iria njũgĩ na ciumĩte mĩciĩ ĩna ũkĩa metereire ũteithio wa kĩgĩna kĩu nĩguo mathiĩ cukuru cia cekondarĩ. Wakinya next week tũtarĩ tũraheo mbeca cia CDF, ona njumbe nĩ mekũgoma. Tũrĩthiaga kũu na tũkarega kwaria, tũkoiga tũtarĩ tũraneo mbeca cia ciana citũ, tũtikũruta wĩra. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya cukuru ya mũthingi ya Mariĩra augĩte atĩ kĩgĩna gĩa CDF nokĩo tu gĩkinyagĩra macukuru na arutwo ĩmwe kwa ĩmwe, agĩcakaya atĩ arutwo angĩ marĩ mũciĩ nĩ ũndũ wa thĩna wa bithi. Mbeca icio nĩ ikoretwo irĩ ũteithio mũnene mũno makĩria harĩ ciana icio aciari ao matarĩ na ũhoti wa gũkorwo makĩrĩha cukuru. Koguo no tũhoe thirikari na gĩtĩo kĩnene mũno, tondũ nĩ ithuĩ twamĩthurire thirikari ĩno, nĩ tũkũmĩhoya ĩtĩkĩre mbeca ici ikorwo cikĩremain thĩinĩ wa thirikari na cigĩtũma macukuru, na nĩgetha ituĩke nĩ igũteithĩrĩria na njĩra itiganĩte. Mwena-inĩ wao aciari macakaĩte atĩ nĩ kũrĩ na ciana nyingĩ irĩ mĩciĩ thutha wa kũingatwo makagĩre bithi, kũrĩa amwe ao mararĩhagĩrwo nĩ kĩgĩna kĩu kũgerera ũteithio wa bursary. We are humbly requesting Chief Justice Martha Koome ko no arevisit itua rĩrĩa rĩatuirwo rĩa kũrũgamia CDF. Ithuĩ ta aciari na to gũkũ Marĩira, nĩ Kenya ng'ima, tondũ twathikĩrĩria aciari nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa mahinda marĩa makoretwo namo. Tondũ kĩgĩna kĩu nĩkĩo gĩtũteithagia, especially tarĩu kũmĩte ũguo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.